agagicaina ceki iyo hindi ya kuheana ceki cia basarĩ kũrĩ arutwo makĩria ma 500 arĩa magunĩkĩte na gũteithio kũrĩhĩra bithi kuma kĩgĩna kĩa GAF Kiambu. Nĩkuo Ani wa Mũratha atarĩirie ũrĩa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri ĩranyabara mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Ministry nĩ rakira irathi, CDF nĩ raka irathi, maũndũ macio nĩ marathi mathondeketwo na nĩgetha gũgĩcokwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo tũrathiĩ nĩ wa university. Nyamũ ici tũraragia ũhoro wa bands cia ciana ũrĩa iraingĩra university. Thirikari nĩgeretie kũhũthia mathabu macio nĩgetha o mũciari atũmagĩrwo marũa maratarĩria mbeca iria mwana wake ekũrĩha cukuru, ona ategũtinda agĩtarĩrio bandi ĩyo nĩ ĩrĩkũ, agakorwo akĩmenya mwana wake thutha wa kũngirĩndwo na bandi iria ciĩkuo mbeca iria ararĩha nĩ ici, nĩgetha aciari matiga gũstruggle na kũheo ithabu rĩothe matiga makĩrũrutithania. Ciringi mirioni 11.5 nĩcio igaĩirwo arutwo aya, kũrĩa kũringana na wa Mũratha mendekithia magũtukania igĩna cia basarĩ iria iheagwo atongoria nĩ ũbatiĩ gwĩcirio makĩria. Kana nĩ wega inyitithanio kana no wega ũguo mũndũ ahotaga kũ reach out na andũ ikarũmanĩrĩra na maũndũ marĩa mangĩ, tona wandũ kũmacokanĩrĩria ũtarĩ macokanĩrĩrie rũcio noke no hinya kũmona, no rĩu ũguo wamona na basarĩ na macoka mainũka na indo cia biacara, kaũndũ kau karĩ ona mileage. Koguo nĩ tũrageria gwĩciria ingĩ separate indo icio kana maũndũ macio mangĩtuĩka separated kana mbeca icio ituranĩrwo ũguo, no tũrarora advantages na disadvantages nĩgetha tu conclude. Ona gũtuĩka aciari na atongoria amwe nĩ monete rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩ rĩa bata nĩguo gĩthomo gĩkarũgamagĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari, no maugĩte gĩthomo no gĩkorwo gĩtekũrĩhĩrwo na matige gũcoka kwarithagio mĩhari hĩndĩ ya kũgaĩrwo kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ matũũra-inĩ. Tarĩu taithio ona nĩ tũrarigagwo tũgwĩka atĩa, ciana citũ ona cikarĩte mĩciĩ tũkarigwo tũgwĩka atĩa, na mũthenya wa ũmũthĩ twaigua tũkenete mũno tondũ nĩ atũhe basarĩ na ciana citũ mũthenya wa rũciũ nĩ igathiĩ cukuru, koguo tũrĩ akenu. Kwahota gũkinya ihinda atĩ cianyitithanio mwana atuĩka nĩ akũrĩhĩrwo 10,000 nĩ thirikari, no ĩro hena mbeca ibatiĩ kuongerera na gũkinyĩra ihinda ta rĩu rĩ, mũciari ũrĩa tarĩngĩ twarĩ ũhoro wake ndarĩ na ũhoti o wothe, na tau nĩ gũkoragwo gũkũ nĩ kuma na full scholarship. Full scholarship ĩyo rĩ nĩ ya mũndũ tarĩngĩ nĩ toto orphan, andũ ta acio magaconsider atĩa. So not unless nĩ gũkorwo na mĩtaratara ya gũkĩta andũ ta acio, niĩ ingiuga cithiĩ o ũrĩa cirarĩ hau gabere. Gũkĩrĩ ũguo MCA hamwe na mũmbunge ũyũ wa kaunti makĩiyũkia mũbango ũrĩa wendekithĩtio wa ũgai wa kĩgĩna kĩa bũrũri kũrĩ kaunti nĩguo mũingĩ ũkinyĩrwo nĩ keki ya bũrũri kũringana na ũingĩ wao. Batara gĩikaro thĩ nĩgetha mathabu mekwo wega, kwanjĩ gũtinda kũgĩa na ngarari na hũhi cia maũndũ macio megwĩkĩka. No hakwa niĩ mwene ndĩrauga nĩ kũbatarĩte mũno mbeca icio cia county government civetwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha andũ maheagwo mbeca na ikarũmĩrĩrio ikoneka ũrĩa irahũthĩka ihote gũkinyĩra Wanjikũ. So nĩ ingiuga mbeca nĩ ciongerwo kaunti iria cina andũ aingĩ na iria citarĩ na andũ aingĩ cinyihanyihĩrio nĩgetha ithuĩ tũrarepresenta. Tau niĩ kwakwa kwĩna aikia kura makĩria ma 20,000 kĩndũ, hĩndĩ maiyĩra basarĩ ũkorwo ndĩraiyĩrwo basarĩ nĩ andũ 10,000 na tarĩngĩ ndĩ na basarĩ ya form 400 kana 200 peke yake. So nĩ tuongererwo mbeca ithuĩ twĩna andũ aingĩ na nĩgetha andũ aitũ mahote gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.